Nĩ ihinda rĩngĩ tũragĩkenyitanĩra thĩinĩ wa mohoro maitũ ma Matuura-ini gũkũ gwa Kameme TV mũthenya wa mwambĩrĩrio mweri naguo nĩ wa 10 mwaka nĩ wa 2020 tũgakĩhoka ũgĩkĩrĩ thayũ na no wagĩtinda kũrĩa wagĩtinde na wagĩkĩinũka oro wega kwa ihinda rĩrĩ reke ngunegererie ndaitũ ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha ũgĩthiĩ na mbere na gũtũtũmĩra macokio maku. Nari muthenya gwa mwambĩrĩrio ndaitũ nĩ hũthũ mũno makĩria kĩinie gĩtaita nĩ kĩgĩkĩ kĩinie gĩtaita nĩ kĩgĩkĩ ino nĩ ndaitũ ya muthenya wa ũmũthĩ twarĩrie kũrĩgo mwena wa Facebook nĩ Kameme TV Kenya, mwena wa Twitter nĩ @Kameme TV Kenya na kwa mwena wa ndũmĩrĩri nguhĩ nĩ 21182. Iyo nĩ ndaitũ ya muthenya wa ũmũthĩ. Thiĩ na mbere na gũtũma macokio maku ndokorwo twĩkĩmamũrĩka twĩgĩthiaga na mbere na mohoro maitũ ma Matuura-ini no kwa ihinda rĩrĩ twĩtĩkĩrie twambe tũrike thĩinĩ wa gĩkabu kitũ tũkĩmũrĩke mamwe ma marĩa tũkũharĩirie. And as women, we are ready to put on the full armor of BBI to support in pushing the BBI agenda. Rĩrĩa Kenya metereire na kinyi kũrekererio kwa riboti ya BBI, atongoria nĩ meranĩire kũmenyita mbaru gũkũ makĩheana maũndũ marĩa marenda mathingatithio. Mutumia ũmwe kũrumio ndodio thutha wa mũndũ ũranyuaga njohi kĩrabu-inĩ gĩake kuoneka kwĩte na irĩgie Nungari thĩinĩ wa kaunti ya Narok. Na mũmbunge wa Malindi Aisha Jumwa na mũrangĩri wake kũhingĩrwo kwa ihinda rĩa thikũ 3 meterire gũgetĩka thitango wa gatatũ ga kiumia gĩkĩ. Macio magĩkĩrĩo matemotu nĩ ngeto Nungari wa Kamau tũgĩkĩrĩ na wagaki wa Muthoni twambĩre na ciĩgiĩ ũteti wa BBI no ũrathiĩ na mbere kwĩyenjera na njĩra nene gũkũ bũrũri-inĩ gũkũ ateti makĩheana mawoni ngũrani megiĩ riboti ĩno nĩ ĩrĩa ĩtarĩ ĩratemanio mũingĩ-inĩ. Kũringana na atongoria atumia rungu rwa mwahu wa Embrace nĩ mathiĩte na mbere kuga nĩ meharĩirie gũkanyita mbaru riboti ĩno no mũhaka ĩkamũrĩka mabataro ma atumia o ũndũ ũmwe na gũteithĩrĩria harĩ gũkinyanĩrio kwa watho wa maiganania ta ũrĩa riboti ĩno ĩratarĩria. Launching the BBI Task Force report. Makofi. Orĩrĩ Kenya mathiĩte na mbere gweterera na gĩthethũko kũrekererio kwa riboti ya mũthia ya BBI. Mawoni ngũrani no marathiĩ na mbere kũrekererio nĩ atongoria kuma kũndũ gũtiganĩte. Kũringana na atongoria atumia nĩ meharĩirie gũkanyita mbaru riboti ĩno wona yarekererio mũingĩ-inĩ ĩndĩ no mũhaka mabataro ma atumia mamũrĩkwo na njĩra ĩgwete na mũno mĩeke makĩria kũrĩ atumia o ũndũ ũmwe na gũkinyanĩrio kwa watho wa maiganania. Ũrĩa twĩrĩgĩrĩirie atĩ riboti ĩyo yauma nĩ gũkorwo na maũndũ marĩa tũkoretwo tũkĩmahoya mekĩre BBI-inĩ makoniĩ gender, maũndũ ma gender. Mwĩhoko witũ nĩ BBI nĩ addressete ũhoro ũcio. Tweno ya haha igũrũ nĩ tũrenda kuona ona atumia. Mĩeri ĩno ĩgĩũka thikũ ĩmwe tu thutha wa atongoria moho wa Tangatanga hamwe na mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto kwambĩka kambĩini ya kwagithia kĩene riboti ĩno gũkũ makĩũria mũingĩ ũkamĩtũngia ũregani wona yarehwo kũrĩ o. Na no twende mũno mũno manyite mbaru anake, manyite mbaru people living with disability atĩ onao rĩ mahote kuona nĩma twĩ thĩinĩ wa bũrũri ũmwe. Kĩrĩgĩrĩro riboti ĩno yauma nĩ gũkorwo na maũndũ marĩa mothe tũkoretwo tũkĩmahe nĩguo tũkĩmanyite mbaru na tũtware BBI ĩno mashinani. Nĩ twĩrutĩire gũkorwo tũkĩrugama na BBI na tũgĩsupport BBI na mũno mũno tũkĩrugama nayo nĩ ũndũ wa ihoto cia atumia gũkorwo ciĩkĩrĩtwo mũtaratara-inĩ ũcio. No mwena-inĩ gwa watongoria moho wa kĩeleweke makoretwo makiuha mũingĩ wa bũrũri gũkanyita mbaru riboti ĩno kuona haha nĩho ũrũmwe wa bũrũri ũkarũma ona makĩria. Opportunity twĩkare thĩ twaranĩrie
tando wa bururi twirane atiri nie ndathie gwikia kura ndarikia gwikia kura ri no wira wako no uthiragire hau ati gutwike ati ona ndingicagura mundu acindwo gite ya president ndigukona guoya ati mundu ucio ungi wacagurwo he handu agaikara thi aikare thi athunde kaundu agatuma nyone ruo kana gutwike ati biacara ciakwa ni kuhingwo kana gutwike ati kwina andu magathi maikare handu matwike ni megubanga bara moke mahure andu matekirie munene ucio uracagurwo kura. Ngeithi gatagati ka mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta na mutongoria wa kiama kia UDM Raila Odinga nicio ciacungiriirie kumbo gwa kamiti andu 18 ya kumurika maundu maria makoretwo magithenia bururi na riboti yao ya muthia niyo yetereirwo ni muingi kuna yahota gukahuthika ta ngari ya gutwara Kenya ucenjia-ini wa gatiba. Kana we ufocusite na githurano kiu kingi arathi na twaraniria rungu rwa process ino ya BBI ni tukurikanira githurano giathira miaka 4 na nuthu gutiakona mundu rathiruka gikaga uteti wambe urute wira uria uraheirwo either uremwo kana na riu no matukutu a Kenya maratara riboti ino ikorwo ikinengerwo mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta na mutongoria wa kiama kia UDM Raila Odinga na thutha mutheri itamanio muingi-ini na ona thege ati atongoria miahu ngurani ni makoretwo makirekereria mawoni megie BBI uma wa kiria kiri thiini wa riboti ino ukamenyekani ya Kenya wona makinyirwo niyo. Mubunge wa Malindi Aisha Jumwa na murangiri wake Geoffrey Etieno mekurara rumande thiko ithatu meterere gugacoki igoti-ini muthe wa kana kiumia-ini giki gwitika thitango ya uragani ukoretwo gukirikana ati mwaka muhituku area ni matumurire ngahiga wodi-ini ya Ganda iria ciacungire gikuo kia mundurume umwe toria muiruri wa Kangarara tutariria. Hatire nganja mubunge wa Malindi Aisha Jumwa hamwe na murangiri wake Geoffrey Etieno megukungwira mambura ma macunja mero mande. Ni thutha wa igoti nene ria Mombatha gwathana area ya mahingirwo thero-ini ya borithi kwa ihinda ria thikũ ithatu mbere ya mathomeirwo thitango ya uragani. Jumwa na Etieno meguthurimwo kinyaniru wa kimeciria mbere ya macoketio igoti-ini muthe wa kana kiumia-ini giki itua riria rikinyaniirio ni mucirithania Njoki Mwangi. The two accused persons shall be remanded at Port Police Station pending psychiatric examination and pre-bail assessment. 2. The probation officer is directed to undertake pre-bail assessment of each of the accused persons. Kwirikanaga mwaka muhituku Jumwa na Etieno mahuthirire micinga guthararia mucemanio wathaganitio mucini kwa Ruben Katana uria wahuranagira giturwa kia MCA githurano-ini kinini wadi-ini ya Ganda. Na huo mkutano umeendelea hapo na maneno yalikuwa yakipangwa, watu walikuwa napanga mafujo zao kesho wafanye because kuna vijana ambao wameletwa kutoka Nairobi na officials wa chama walikuwa hapo na MPs wa ODM walikuwa hapo. Nega heha ciacungiriirie gikuo kia mundurume umwe na gutiga andu kiheri mari na nguraro njuru gugikwirwo ngero ino yatabanirio kuona Katana niekaga kambeini ona thengia wa gukorwo ihinda ria huraniri turwa kwihurira ndebe ni riatirihitwo. La kushangaza ni kwamba wameleta vurugu ile mbaya mbele ya askari na askari, la kushangaza hakuna kitu wamefanya chochote. Wamemwangalia yule mama akivuruga na akitukana kila mmoja na akitaka kupigana na kila mmoja. Mbunge wa Malindi Mheshimiwa Aisha Jumwa amejitokezea na kuleta vurugu. Na vurugu ile tulivyomuona kwamba alikuwa anakuja na target. Thitango ino ya uragani ni irega kuhetũkio ni mutongoria wa thitango cia muingi Nurudin Haji uria wakinyiriirie ati aya eri ni mabati gutacukirio makinya mahiu ma kiwatho. Ngiribotera Kameme TV njitagwo Muiruri wa Kang'ara. Ni gutumukire gicanjama tauni-ini ya Iregia Nkare kaunti-ini ya Narok thutha wa ikaria mwena uyu kuhofaniria na kuhura ndio mwendi umwe wa kirabu mari na maruru maingi thutha wa mundu muranyuaga njohi kirabu-ini kiu kuoneka kwite kwina kirabu kiu. Mwiritu uhonokirio ni maabitha borithi aria makinyire na ihenya atanagirwo ngero toria wa boy wa Njuguna aratutariria.
Mũirĩtu ũmwe kuma itura rĩa Nairegia Enkale kaunti-inĩ ya Narok ahonokire gĩkuũ ciarera thutha wa kũhobanĩrio nĩ mũingĩ ũrĩa uma na marũrũ arĩa mamũhithũkĩire na mambĩka kũmũrumia mbara ya kĩũrago makĩhũthĩra mĩũthĩ, ũndũ ũrĩa wambire gũthararia mĩhang'o kambĩ-inĩ ĩyo. Gĩcanjama gĩtumũkire rĩrĩa mwĩrĩ wa mũndũrũme ũmwe ũhithũkirio ũtetwo mũtaro-inĩ wa gũte maĩ ma gĩko, gũkĩrĩkana aranyuaga njohi cia ibango kĩrabu-inĩ kĩrĩ hakuhĩ na harĩa mwĩrĩ ũgũtetwo, na hau nĩho nyũngũ ya marakara ĩremirwo gwĩtiria na ya kunũka, marakara marĩa monereirio kũrĩ mwendia ũyũ wa kĩrabu mbere ya acokete kũhonokio nĩ maabithaa a borithi. Na ikaba hakuna value, hakuna license, hakuna nini. Kwani wale wanahusika na license kuanzia Narok County, wale wanachukua license angaliwe. Kũringana na aikari, irabu itikoretwo ikĩrũmĩrĩra mawatho ũrĩa kwagĩrĩire mwena ũcio, makiuga njohi ikoretwo ikĩendio nginyagia mũthenya barigici wĩna marũa kana ũtarĩ, endia mategũcagũra mwana kana mũndũ mũgima, gũkĩrĩkana gũtirĩ makinya ma kĩwatho makoretwo magĩtacũkĩrio endia aya. Kuliwa anapeleka huko kwa askari, baada ya 1 week anarejeshwa tena afanye biashara hapa. Oho maugĩte irabu nyingĩ itikoretwo na marũa ma gũtwarithia wĩra ũcio na mbere, gũkũ makĩorota maabithaa a borithi na kuga nĩ makoretwo makĩgonderera wĩra-inĩ wao, rĩu makĩenda kũmenya kĩrĩa kĩrarĩire ũmwe wao. Hatuwezi enda hapa bila hawa watu kushikwa. Aikari aya mehĩtĩte kuoya watho moko-inĩ wona makinya ma kĩwatho maga gũkinyũkio, gũkũ makiuga megũtigĩrĩra nĩ mathũkangia irabu ciothe iria irĩ itũra-inĩ rĩrĩ. Saa hii hatutasika huyo bila kuhakikisha hiyo nyumba atolewe kila kitu na atolewe na atupia. Ona gũkĩrĩ ũguo mũnini wa kamishina kaunti-inĩ ĩno Charles Kitheka nĩ arutĩte watho wa kũhinga kĩrabu gĩkĩ akiuga gĩtirĩ marũa, gũkũ akiuga gũtirĩ wĩra ũbatiĩ kũrutwo thutha wa mathaa ma kabiu, o rĩrĩ ũthuthuria wa gĩkuũ kĩa mũndũrũme ũcio wambĩkĩtwo. Wale ambao wanachunguzwa na tunajua kwamba wananchi watashirikiana na afisa ambao wanachunguza. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Tugetigana na riboti ya kuma kaunti-inĩ ya Narok nĩ gũtwĩtĩkĩrio ro hanini tu twambe tũhũmũke twamũkĩre ikundo rĩa maĩ, nĩ tũgũcoka na mohoro mangĩ maingĩ, ndũkae kwenyenyia mũtambo. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Timu 20 zitakongamana England zikiongozwa na Liverpool, miamba wa jiji la Manchester, jiji la London likiwakilishwa Arsenal.